Good. Rucine rwega nitwega nitugukorwo tukirora maundu maria me thiini wa bururi, especially uhoro wigie BBI uria irathie garurukite, ona ninge BBI gukorwo igiuka gicigo kia Mount Kenya. Mheshimiwa Judy Jomo, good morning. Good morning. Uhoro wa matuku maiga. Ni ndira uru. One. Utire na uru. No turaruta guku. Niguo kwagiriire. Kiambu town nakuo. Kiambu gutire na uru, kundu guikarite wega, mbura ni iraurire wega na turamihũthĩra wega. Na twina mwihoko munene ati ona bururi ndurathi na njira iria yagiriire na ni gutuika na bururi mwega wa guikara. Na riu kaunti yanyu ni ronekana ni thogothogo iria irakiriho ni ta ciambite guthira kana ni ithirite, riu ni uthii wa na mbere? Twina mwihoko munene muno ati maundu mau marathi na mbere thiini wa kaunti na mogaruruku mau marathire na mbere matuike ni mogaruruku maguturehere uthii wa na mbere. Na ithuĩ tukwendera governor mweru Nyoro wega na tumwendere ati ni ekuhota kunyitithania andu a Kiambu County mahote kuruta wira me kindu kimwe. Ni njui ni maraguraranirie tondu hĩndĩ yothe kwina haro gutiagaga ngurario, no riu kira-ini ingimoria ni ati ngurario icio itigikurorwo. Riu andu marore mbere uria tukuhota gwaka county itu, itige gutuika ati iriroragirwo ni undu wa haro, itige gutuika county itu iriroragirwo ni undu wa maundu maria twikite moru, no county itu ituike kirorerwo thiini wa county iria ingi. Bwana Njogu riria ciakoragwo county council ya Kiambu miaka-ini ya early 60s ni yahotire kuhe thirikari ya Tanzania mukombo. Uguo ni kuonania uria twina utonga muingi tuikarire tungihota kuucokaniriria wega na tuurore na njira iria kwagiriire. No tungituika ati turinengeragwo indo cia muingi iria twagirwo ni kurora nigetha tuhote gucionjorithia na guciciarithania nigetha ituhote gukururia bururi county itu, tucoke tutuika turacari uria tugucikira muhuko, tutingihota guthie na mbere. Koguo ni kire ngiuga ni atiriri, reke tuoe county itu itongorio wega uria kwagiriire, turore ni ku twina hinya, ni ku twina uregeu, ni ku tutari na hinya, na tugwika atia nigetha tuhote guthie na mbere, tondu mawira maria me mbere itu ni maingi muno no marutike tungituika ati tugwiciria uhoro wa gutwarithia county itu na mbere no ti kunenehia kibeti gitu. Na ni ngatho na mwihoko witu ni ati maundu ni mekwagira na ikaria Kiambu makorwo makiamukira utungata uria magiriire. Na kiru tugarurukire uhoro wigie BBI. Muthenya wa Saturday on last week ndeto ni rambiririe riria Seneta wa Narok mundu gwitwo Seneta Olekina araririe ciugo ironeka ti theru kuna handu ha kurehe andu hamwe ni ciendia guoya, ona ningi ni ciahanda mbegu ya rumena kuri nduriri. Na ndeto ino gikirwo mukonde ni atongoria matiganite aria maririe mucemanio wa Juma uria wari kuria mwena wa Narok, haria onake acokerire o ndeto iyo ati mundu utari mumathai guthie uhoro wigie gwetha iturwa kuu ti undu ugwitikirwo. Uhoro wigie migunda iria andu maguriana ni Gikuyu kigurite muno na Kalenjin magurite muno, undu uria uratuma nginya deputy president akoiga ati BBI riu ni garurukite na igatuika ati ni forum cia kuorota nduriri igiri. BBI na irambiriirie wega, ni irathiite wega, ni kuharagana ironekana ta kukiharagana ni undu wa miario teyo ya mundu ucio gwitwo Lendama. Uhoro ucio ngucia tukiwaria no muhaka twambe twiyurie uhoro ucio waumire ku. No horo ngirika kihumo kiaguo ni handshake iria yari between President Kenyatta na Raila Odinga, na magitwira magaithania nigetha wa mbere ni ukoretwo kwina andu mahitanitie muno including o enyewe ni undu wa ithurano, na riu ni maiga maundu mau thi nigetha marore mbere mamenye tugwaka bururi na njira iriku, nigetha gugithondekwo nyamu itagwo Building Bridges Initiative iria yatuika ati ni ya kurehe a Kenya kumanyitithania. Na president ni atkutitwo maita maingi akiuga no horo ucio ngirora uria augaga kuma ngoro-ini yake ati ndakenda ringi kuigua ati andu ni marathama kwao tondu wa guthurano, ndakenda ringi kuigua ati mundu ni arakua kana mundu ni aragurara ni undu wa githurano, ati kana mundu ni araigua guoya guikara handu thiini wa Kenya ati tondu hihi ritwa riake ritamukagwo na njira ena, kana hihi no wa kabila fulani ati ni akuigua ndait comfortable kuguo eguikara. Bururi witu wa Kenya wothe utuke ni andu othe a Kenya. Miario iria irario ni Seneta ucio Olekina ndiranyita mbaru objective ya BBI, tondu we handu ha kunyitithania andu ni gute anatenganisha, ni kuamurania aramurania andu makiria.
tondu mundu uria mugikuyu uria ugurite mugunda Ngongu, Mukipsigis uria ugurite mugunda Narok, Mukalenjin uria ugurite mugunda kuria kungi kwa Maathai, ena right ya guikara kuu. Ndagirwo ni kurio ni mundu tondu riri ena title deed na ti gutunyana atunyanire mugunda uyu. Athire magaikara thi na uria maikarire thi nake magithogorana na makiandikanira agreement, magithie kwa land board. Land board ino ri land board ithuragwo andu a itura matura mau. Angikorwo ni monaga matiagirwo ni kwendia migunda yao ri, magirwo ni gukorwo merite land board ati migunda ino ndiagirwo ni kwendio, yagirwo ni gwikwo ABCD. No ndungira mundu riria agurire mugunda ati umwire ati mugunda uyu ti waku ati kana uthame. Aikorwo ni megugithama ri, mambiriria ha itura ria Rongai, nduka icio ciothe ciku cieherio nigetha magicokaniririe migunda yao ituike kindu kimwe. No guo ri tutingigitikira. Na no nyende gukwetera undu mwe Bwana Njogu, tondu riria kurabangwo micemanio ya BBI, tondu kurabangwo micemanio ya BBI mweri 29 kuria Miru, mucemanio ucio ni wa andu aria othe maturaga itura-ini ria Kirima-ini, Mount Kenya region. Gutiri mundu ungienda guka mucemanio ucio agirio, so long as aikara guku area iyo. Tari MCA uyu urakuire ugwitwo Gearbox Cyrus ni angiathie mucemanio ucio, ona micemanio ria gwikwo ya preparation no egwika. Muhindi uria uthuritwo kuria Juja gatagati ka micemanio ine igikwo, tondu tutiarora mundu aumite naku, mundu aciarirwo naku, mundu so long as mundu ucio aikaraga itura riu ni part and parcel ya mucemanio uyo. Ndironire riria mucemanio wa Narok uraharagirio, kuratuikire mucemanio wa Narok ti wa aturi a Narok, ni wa Maathai. Ni twatiga riu kwiyona twi Kenyans, tureyona na makabila maitu, which is a very dangerous president. Na ni twacoka haria twari riria Olenti Mama erire andu you will lie low like envelope. Yukuririkana akiuga uguo ati ni ndoka gutura guku no ndirikaraga ndina heo, na ni wagurire mugunda ni urimaga kuu, no urerwo ndukarie wira waku no kurima. Ucio ni undu uramakirie muno tondu Olekina uguo noguo aracokera ati ugure mugunda na no ma decide we waku ri we ndwagirwo ni kurima, we gwaku kuhuana nona ucio mugunda ni tuoya. We nawe urimage no ndugekere rugiri nigetha twenda kuhingurira ng'ombe ri igoka ikaria mboga ciaku, ikaria mboco ciaku na ndukarie tondu guku ti kwanyu, we wi mugendi. Iyo niyo Kenya iria turenda? Ithuĩ turenda Kenya iria mundu wothe ni ekuhota gutura ena thayu na agaikara, no na ingi aigua ati ni ngwenda kurugama na ndugame tondu riri ti nie thuranaga, nguthurwo ni andu itura riu, mangiona ni njagiriire ri meguka gugithura niki? Koguo miario iria iraririo ni Olekina ni miario miuru muno, ni miario iria thogothaga haro, ni miario iria tumaga andu mambiririe kuruha, na ni miario kwenda kudiscourage na njira ciothe ingihotekana. Na niki gikugiria tondu Mheshimiwa Raila Odinga ni wa ngeithi wa kurehe bururi hamwe wa kunyitithania kuringana na ngeithi iria ciumirire mwaka wa 2018. Niki gigutuma okira kwaria ndekumenereria miario teyo na agakorwo ni ta oka anyitite baru miario yo na agathie na mbere? Ni urona ni aragirirwo ni gukorwo akiuga aca uguo muga atongoria atiguo ari kionereria gia kuga ati ni andu turarehe hamwe? Ingiheo kahinda ga guikara thi na Mheshimiwa Raila ndingiaga ciugo igiri tungiaria nake, no ndu wa mbere uria ingeba kumwira atiriri, akorwo hena undu watamburirwo thiini wa thi ni handshake yo mwekire. Ni ngoragwo ndi member wa parliament wa Pan African Parliament na nitucemanagia kuria South Africa maita maigana ona, na undu umwe ucangacaga andu othe ni kuigua ati mundu no athurwo acoke maikare thi na uria maracindanaga nake magaithanie na mecirie ni mekuruta wira me hamwe. It is unprecedented, ni undu tamburitwo muno world over.
na nĩ igua nginya nĩ mathiaga mĩcemanio na kũu Amerika na kũrĩa kũngĩ me hamwe tondũ nĩ matambũrĩtwo na magatũma siasa cia Kenya cioywo na ũndũ mũritũ mũno thĩinĩ wa thĩ. Na kuma rĩrĩa mĩcemanio ya BBI yambĩrĩirie rĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũrathiĩ ũgĩtwekaga gũtambũrwo kũu gũgathiĩ gũgĩtwekaga. Nĩ tondũ wa kĩ? Niĩ meciria-inĩ makwa ndĩrona atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Raila o kũrĩa arathiĩ arenda gũkenia andũ a itũra rĩu, arenda kũmera ũguo mũrauga rĩ nĩguo, ũguo mũrauga rĩ nĩguo. Na niĩ njĩtĩkĩtie mũtongoria ti wa kũina gĩtiro, mũtongoria nĩ wa gũtũma andũ mecirie na njĩra ĩrĩa magĩrĩire. Kenyatta rĩ, rĩrĩa twagĩire wĩyathi rĩ, andũ othe meciragia atĩ athũngũ othe mekũingatwo merwo cokai na kũu kwanyu. Agĩthiĩ Naikuru akĩra athũngũ, we will forgive but we will not forget. Nĩ tũkũmohera. Na akĩmetĩkĩria maikare gũkũ meke atĩa marĩme. Rĩu nake rĩ Raila rĩ, athiĩ Mombatha rĩ, akĩrwo gũkũ kwĩ andũ metagwo absentee landlords, akauga acio othe no mũhaka tũingate. Na sheria ĩ maũndũ mayo, he maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũbuatwo nĩgetha sheria ũndũ ũcio wĩtĩkĩrĩke. Yes, andũ acio no gũkorwo nĩ marakerwo nĩ ũhoro ũcio wa absentee landlord, no ũhoro ũcio wagĩrĩirwo nĩ ũcokerwo, ũrorwo wekirwo atĩa, twakinyire hau atĩa, na tũngĩhota gũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩkũ. Akauma hau agathiĩ rĩu kũu tũrakĩrĩ Narok, gũgatuĩka mĩgũnda, akambĩrĩria akamba akauga atĩ andũ mena right ya kũgĩa na mũgũnda o kũrĩa mũndũ angĩenda, no mũhaka atĩ mũheshimu andũ a kũu, which is okay. Tondũ he maũndũ ũtangĩka angĩkorwo nĩ mekũintabia na kũu. No ndũngiuga atĩ kũheshimu nĩ kwĩrwo wendo gake rũgiri, nĩgetha wahanda thũkũma ciũka irĩo nĩ ng'ombe. Nĩ ũndũ wĩna kĩeha. Tũgathiĩ Garissa, twathiĩ Garissa nakuo rĩ, gũgatuĩka atĩ tondũ kwĩna thĩna wa arimũ rĩ, gũcario andũ arĩa mekuo mena D-, nĩgetha mandĩkwo kĩ? Matwarwo college. Rĩu rĩ, arimũ mena sheria ciao iria irũmagĩrĩrwo cia TSC, atĩ mwarimũ ena qualification iria agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũkinyia nĩgetha agĩe na atuĩke mwarimũ. Nĩkĩ gĩgũtũma kũu kũgĩa na andũ mena less qualified? Kaĩ tũkũgĩa na sheria ĩmwe, kaĩ tũrĩgĩaga sheria cia matũra, atĩ kwĩna sheria ya itũra rĩa North Eastern, kwĩna sheria ya Narok, kwĩna sheria ya Kiambu, igakorwo unique to that area. No mũhaka tũkaroraga genesis ya ũhoro ũyũ. In any case, tarĩu ũhoro ũcio wa Garissa nĩ ũhoro kwenda kwĩcirĩrio mũno. Tondũ ũngĩririkana insecurity ya arimũ ti hĩndĩ yambĩrĩria. Arimũ na andũ a Kwale mambire makĩhũrwo andũ a Kwale makĩũra. Mora Kwale ikĩrũgama tondũ andũ a kũu matiũĩ wĩra ũcio ũrĩa ũrutagwo. Gũgĩcoka census ya kuhĩrĩria rĩ, census ya kuhĩrĩria arimũ makĩhũrwo na makĩũragwo maigana ũna na makĩamba kũra. Na twĩcokanĩrĩria tũkĩũria atĩrĩrĩ, is this a coincidence kana nĩ ũndũ mũbange? Tondũ ririkana rĩrĩ, census iria ingĩ twaneka rĩ, ministry ĩthiaga ĩkahaya arimũ, tondũ wĩra ũcio ũkĩrutagwo ũtukũ na arimũ nĩ andũ athomu, makaheo wĩra ũcio magathiĩ mageka census ya thikũ inya wiki ĩmwe o ũtukũ magĩthiĩ magekaga atĩa, magĩtaranaga. Na nĩ ũkũririkana rĩrĩa census ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yaumire, nĩ kuonekire mwena ũcio wa gĩtarũ kĩa North Eastern nĩ wongereire andũ na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yonekana thĩinĩ wa thĩ. Thĩinĩ wa andũ arĩa mekaga statistics nĩ maugire ũndũ ũcio ndũrĩ wonekana. Makiuga nĩ ũkĩ ithuĩ tũhikagia nginya atumia na andũ statistics makiuga atĩ na ithuĩ tũtaranaga nginya mabũrũri marĩa wĩ wothe nĩ wa Ithĩramu, no gũtirĩ kwaiguĩkana ũkũria wa andũ ũrĩa makũrire kĩ kũndũ kũu. Koguo rĩ, rita rĩrĩ tũkiuga nĩgetha gũtaranwo rĩ, mũndũ nĩaigĩrĩre kĩrore. Tondũ kĩrore gĩtiroraga wĩna atumia igana, kĩrore gĩaku nĩ gĩaku. Na rĩrĩa kĩrore kĩraigĩrĩirwo rĩ, nĩ kĩratũheire the real picture, kĩratuonia census ĩikarĩte. Haya, rĩu ningĩ tuoka nĩ gwakinya arimũ nĩ maingatwo. Narrative ĩrĩa yambĩrĩria gũkiriĩtwo rĩu nĩ atĩrĩrĩ, atĩ tũcarie andũ a D- mandĩkwo, tondũ arĩa D- nĩcio mena nyingĩ marenda andũ ao matuĩke nĩo mekwandĩkwo. Tweka ũguo rĩ, githĩ toguo megũthiĩ ningĩ ministry ĩngĩ, gũtuĩke andũ a Ministry of Agriculture rĩ nĩ maroragwo more, matuĩke andũ a Ministry of Agriculture nĩ moyo na wa AI nĩgetha matuĩke nĩo mekũruta wĩra.
nĩ tũgũkorwo tũgĩset a very bad president. Nĩiguga thirikari ĩrore kĩhumo kĩa maũndũ maya kũrĩa kĩrauma na tũmenye solution igũthiĩ kũ. Tũcoke Narok. Twathiĩ Narok rĩ, Mheshimiwa Raila rĩ arakiuga nakuo kũu no ũguo atĩ andũ aku meke atĩa maheshimiwo. Nao marauga atĩa atĩ mekwenda gũgĩthuranwo rĩ gĩtĩ kĩa governor, kĩa women rep, gĩa senator, nĩgetha ũtuĩke we nĩ watuĩka atĩ nĩwe ũkũgĩa gĩtĩ kĩu rĩ, no mũhaka ũgĩe 25% ya kura iria ciaikio wodi o wodi o wodi o wodi. Nĩkĩ tũrarora haha? Tũrarora atĩrĩrĩ, ũngĩrora area ta ya Kajiado rĩ, wĩingĩ wa andũ wĩ kũndũ gũgwĩtwo Rongai, Kitengela, Ngong'u, na andũ arĩa me kũu rĩ predominantly ti Maathai, nĩ cosmopolitan, nĩ matukanĩte. No rĩu rĩ wacoka rĩu waingĩra kũrĩa wodi-inĩ rĩ gwĩ kũndũ kũngĩ kwĩna population cia thĩ mũno, atĩ rĩu ũthiĩ kũu woe 25%. Nĩkĩ gĩatũma tũtuĩke watho wa Narok nĩ watuĩka tofauti na watho wa Machakos, na watuĩka watho tofauti na wa kũndũ gũgwĩtwo Nyeri? Karĩ kĩ twĩ nakĩo hau special? Niĩ ngona atĩrĩrĩ, BBI nĩ ĩrambĩrĩria gũte mbaũ. Ũguo tiguo BBI yambĩrĩirie ĩrorwo, na nĩkĩo ngugĩte ingĩheo opportunity ya kwaria na Mheshimiwa Raila ingĩmwĩra atuĩke a national figure, atige gũthiĩ akanyitanaga na tribal cocoons akaina o rwĩmbo rũrĩa those tribal cocoons ireka atĩa iraina. Reke atuĩke national figure, reke twamuona ũguo tũkona nĩ mũndũ wa kũnyitithania andũ, o ta ũrĩa BBI irenda kũnyitithania andũ, oneke nĩwe wĩ mũstari wa mbere wa kũnyitithania andũ. Noguo ũgũtũma BBI ĩgĩe na gĩtĩo, ĩgĩtuĩke popular, na ĩtuĩke nyamũ ya kũheshimika. Haya, reke tũrore thenema ĩ haha atĩ nĩ tũthiĩ mwena wa Kisii. Atongoria othe hategũthutũkania wĩ wa kĩama kana kĩrĩkũ macokanĩrire thĩ na makĩaria, na nĩ tiga rĩu nĩ rũrĩrĩ rwa Maathai rũrarehire ndeto. Kisii atongoria kĩu makĩaria na mũgambo ũmwe, ithuĩ mũrũgamo witũ nĩguo ũyũ wĩgiĩ BBI. Na tũthiĩ Kakamega, ona arĩa matũraga nĩ kwarĩ na ngucanio nĩ kũrĩ megũthiĩ Mumias, ona arĩa mathiaga Mumias macokire gũka kĩrĩa Kakamega Bukhungu Stadium makĩgĩa na mũcemanio mwega. Fast forward nĩ tũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa Mombatha. Acio kwanza nĩo mabunjire record, mathire magĩcemania marĩ othe makĩandĩka maũndũ mao me mũgambo ũmwe. Kitui ona mataroranaga maitho Kalonzo na Ngilu na arĩa angĩ, nao magĩikara thĩ mbere ya mũcemanio ũcio na magĩũka na mũrũgamo ũmwe. Ona Narok noguo marekire ona Garissa. Ũmũthĩ ũyũ thinacara na nuthu kwĩna mĩcemanio ĩrĩ, na nĩ mĩcemanio ĩtaraiguĩkana nĩ ũndũ wa BBI ya kũrĩa mwena wa Meru. Mweri 29 mũcemanio ũmwe Safari Park, ũrĩa ũngĩ wĩ Pan Africa. Ũcio nĩwe Mũgĩkũyũ na nĩguo mũrũgamo wa Mũgĩkũyũ. Nĩkĩ gũgũthiĩ atĩa? Ndĩmwĩte mĩcemanio ĩyo ĩrĩ, na mũcemanio wa mbere wa Safari Park nĩguo ũrakoretwo ũbangĩtwo all along nginya mũthenya wa iyo, that is on Saturday, nĩguo kwabangirwo mũcemanio ũngĩ. Tondũ mũcemanio wa Safari Park rĩ ndũbangĩtwo nĩ atongoria arĩa mathurĩtwo, ũbangĩtwo nĩ athuri a Central Kenya, kũgeria tondũ atongoria a Central nĩ matigithũkanĩte na Tanga, Kieleweke, there is that divide very firm thĩinĩ wa Central. Makona nĩ tũige maũndũ mau thĩ, tuite atongoria, not on party kana political belief, mamete ta atongoria a makanitha, a ciama, a ciũngano, a siasa, nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ rĩ kana mũndũ wa Mount Kenya, ndige kũmwĩta Mũgĩkũyũ tondũ ti Mũgĩkũyũ kĩrĩ wika thĩinĩ wa Mount Kenya. Mount Kenya rĩ nĩkĩ turenda thĩinĩ wa BBI twĩcokere, na wagĩtuĩka andũ acio othe magĩtwo, ona county government ĩgũtuĩka represented, na makanitha na andũ acio angĩ othe, na ngĩkĩigua no wega. No na watongoria amwe arĩa elected rĩ makaigua atĩ one mathurĩtwo nĩ andũ na matiagĩrĩirwo gũtongorio nĩ mũndũ ũngĩ, nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩtongoria.
na nikio maretire mucemanio wao na ngona atĩrĩ this is unfortunate tondũ tũtikwaria mũgambo ũmwe, tũkwaria mĩgambo ĩtarĩ kĩndũ kĩmwe, tũkorwo twĩ tofauti tondũ gũtirĩ hĩndĩ kũgĩtuĩka mũcemanio ũyũ na ũyũ igũkana the same resolution. That notwithstanding ĩyo ndĩngĩtũrũgamia, no tũgũthiĩ na mbere ona ndĩakagwo ya wakine, to mũhaka tũgĩke ũrĩa arĩa angĩ mareka atĩa, ũrĩa mareka, ona ithuĩ tũine rwĩmbo rwitũ na tũkinye ikinya ritũ na njĩra ĩrĩa ĩkũhuana. But kũrĩ niĩ it could have been much better kwa tũrahotire kuna iru twĩ hamwe, tũhote gũcira twĩ hamwe. Wewe ũgũthiĩ mũcemanio ũrĩkũ? Niĩ ngũthiĩ mũcemanio wa Safari Park, Mount Kenya Foundation. Ngũthiĩ mũcemanio wa Mount Kenya Foundation tondũ ũcio nĩguo ngoretwo njĩtĩtwo. In fact ona amwe arĩa mara organize mũcemanio wa Pan Africa mathugundire ũhoro ũcio, ndameta mũcemanio ngĩheo message ngĩrwo njĩte atongoria na ngĩmahũrĩra thimũ kuma Friday nĩguo ndamahũragĩra thimũ na of course amwe makaka express fear, makauga atĩrĩrĩ atĩ we ndangĩandĩka memorandum athiĩ agatwarĩre Raila, no ũgakerewa tondũ akuga Raila ndarĩ mũndũ mũthurĩte you know na maũndũ ta macio. But memorandum ici ti Raila ũratwarwo, memorandum ici irathika presentwo kwĩ Haji who is the chair of BBI initiative, yeah. Rĩu makuga matingĩthiĩ kũnengera na gakĩrumwo nĩ agwĩtwo ciugo iria ũgĩtwo akĩmũiguĩra tha tu tondũ niĩ ndiendete siasa cia irumi, nyendaga siasa cia kũdiscuss na siasa cia maendeleo. Koguo makaigua atĩ matingĩhota gwĩka ũguo, na nĩ very unfortunate tondũ andũ a kũrĩa kũngĩ nĩ marahota kũnyitana, ithuĩ Central tũremwo nĩ kũnyitana, tũrenda gũikara o mũndũ na hardline position yake. Niĩ mahoya makwa mangĩkorwo ũhoro wa BBI ũtige gwĩkĩrwo siasa na ũkorwo wĩ wa gũthiĩ na mbere. No kĩndũ kĩmwe kĩratũma wĩkĩrwo siasa no hau ũkũgwetete ũhoro ũcio. Tarĩu ũguo Raila arasupportire ũhoro wa Narok, nĩ ũgũtũma andũ a gwitũ maigue ta ma sideline ta tuĩka unfair to them tondũ andũ aitũ nĩo mena kũu. Tarĩu haha ndona wathoma kĩmenyithia gĩauga tũthiĩ tũkagũre mĩgũnda na gũkũ Rumuruti kwari kwa Maathai. In fact tũngĩaria ruga ĩyo radio Narok rĩ, Maathai no meheririe andũ othe Kenya ona mathiĩ nginya Tanzania mehere. Maathai marutirie rĩrĩ, Maathai kũrĩa Mount Meru thĩinĩ wa Tanzania, hau nĩho Maathai marutirie. No ũngiuma kuma Mount Meru thĩinĩ wa Tanzania wambatĩte ũguo ũkĩogere Taveta na Voi ũgere Simba, ũkĩ ũguo ũgere mwena wa Ngong'u gwĩtagwo Matathia, Rongai, wambate ũũ ona na gũkũ kwanyu Njoro, ona Nakuru guothe, ona Naikuru ũcoke ũkere mwena ũcio na Nyuki nakuo no kwa Maathai. Ĩyo yothe yarĩ territory ya Maathai. Koguo ũmũthĩ ũyũ mangĩtuĩka atĩ Maathai nĩ mara claim territory yao rĩ, ithuĩ gũtirĩ andũ tũngĩikara kũndũ kũu guothe kwarĩ kwao. Na nĩ ngũririkana hĩndĩ twathiĩte seminar na yakondaktagwo nĩ late Mũrũgũ arĩ PS wa youth, na yarĩ seminar ũhoro wa AIDS, na nĩguo ugaga mũrimũ nĩ mũru gũkĩra haro, na akaheana example ĩyo ya Maathai tondũ kwĩ mũrimũ wokire at one time no ũkĩwipe out Maathai mũno nĩ ũndũ wa nature yao ya kũmigrate na customs ciao, ũkĩwipe up, na nĩguo agĩtwĩraga area yothe ya occupiedwo nĩ Maathai. Rĩu matingĩhota kũ-occupy because they don't have the numbers, tondũ numbers nĩ ciekire atĩa, nĩ cianyihire. Koguo mũthĩ ũyũ mangĩenda kũ-perpetuate siasa icio marambĩrĩria na Narok, andũ a Voi mamenye matirĩ thayũ, andũ ana kũu Simba kuothe gũtirĩ thayũ, megũka moete mĩgũnda ĩyo yothe. Na nĩguo ingiuga atĩrĩrĩ, Olekina nĩ aratũcokirie kũndũ kũraihu mũno, na Olekina nĩ mũndũ mũthomu na aratũrĩte Rũraya, arokire mũthenya ũngĩ. Na no ũkorwo nĩgetha athiĩ Rũraya rũrũ rĩ, no ũkorwo nĩ ithe woire kamũgũnda akĩenderia mũndũ nĩgetha ahote gũthomithia kĩ mwana ũyũ acoke ambĩrie gwĩtia mũgũnda ũyũ wa mũthomithirie rĩ, akwĩre rĩu cokia mũgũnda ũyũ ti waku, ũyũ nĩ mũgũnda wa Maathai.
Ungithima bururi maria mangiri thie bururi ta wa South Africa urore andu acio akurithia ng'ombe ri pastoralist mekaga atia itondu no muhaka maundu magathie magicenjagia with modern times. Ithuĩ ta Gĩkũyũ rĩ tũrĩ arĩmi tuthiana ku mĩgũnda tukarĩma tugeka atia ona ithuĩ nĩ tũkũrindi gũcenjia tondu tũrariraĩ mũno na weather. Tutige kũriraĩ na weather twambĩrĩrie gwĩka irrigation na mwena maragĩka. Wara mabũrũri mau rĩ manyitaga makanyitithania andũ maigana ũna makoya mũgũnda tondu uhoro wa kũrũra nĩ ũthiaga ũkanogia nginya ng'ombe na ng'ombe cia thikũ ici citiendaga gũthiĩ mũno nĩgetha inore na nĩgetha tũnyama tũkorwo twĩ soft. Makagĩa na ranch ya ĩka ta 5,000. Fence icio marauga itigekĩrwo rĩ magekĩra electric fence all round ĩhũthagĩre nginya solar nĩgetha ng'ombe wona mathi mahingĩra ng'ombe thĩinĩ wa 50 acres cia mbere rĩ matirĩtindaga kuu makĩrũra na ng'ombe marĩcitigaga kuu no kũrĩa irarĩa. Koguo no kũingĩ expect atĩrĩrĩ Olekina rĩ tondũ nĩ mũthomu mũno rĩ rĩu arehe policies njerũ cia kũhota gũcenjia pastoralism ĩkwo in a modern way na nĩ mekũhota kũgĩa na ng'ombe nyingĩ mũno ma improve ũhoro wa animal husbandry na maũndũ ta macio. Rĩu maũndũ maya tarĩu korwo nĩguo areka rĩ ũmũthĩ ũyũ angĩrathiĩ gũ campaign thirikari yenje borehole nyingĩ na kũu kwao ĩkĩre bombo ici cia rũhuho nĩgetha ng'ombe ciao itirĩthiaga kũraihu kũnyua maĩ irĩkoragwo handũ kwĩna maĩ ma ng'ombe ciao kũnyua. No ti kwambĩrĩria kwĩra andũ eherai ũcio nĩ ũndũ ũhĩtũkĩtwo na mahinda na ndũngĩthiĩ na mbere na it has no place in Kenya ya gwĩka maũndũ ta macio. Tũtingĩcoka hau ona ithuĩ gwitũ rĩ thiĩ Ndumberi ũmũthĩ ũgũkora andũ maikaraga gacagi atĩ quarter of an acre ĩna family na yakĩtwo nyũmba 5. Noguo nĩguo andũ maikaraga. Thiĩ Kanunga thiĩ Rĩabai thiĩ kũrĩa kũngĩ. No wacoka ora hau next door rĩ ũgakora mũgũnda wa ĩka 1,000 nĩ wa mũndũ ũmwe. Wathi mwena ũyũ ũngĩ rĩ wĩka 400 tondũ ũguo nĩguo mũthũngũ ekire rĩrĩa okire akĩheria andũ mĩgũnda-inĩ yao akĩmatwara gĩcagi na akĩmairigĩra nĩgetha oe mĩgũnda ĩrĩa. Tofauti ya gĩcagi kĩa hĩndĩ ĩyo na kĩa rita rĩrĩ nĩ atĩ gĩcagi ti kĩirige. No ndũngĩhota gũthiĩ mũgũnda ũrĩa wa kahũa tondũ waumire mũthũngũ mũirũ waumire mũthũngũ mwerũ ũkĩingĩra mũthũngũ mũirũ. Koguo ona ithuĩ tũngĩrũmĩrĩra style ĩyo ya Narok rĩ tũngĩambĩrĩria gũkora mũthũngũ mũirũ tũmwĩre mũgũnda ũyũ rĩ warĩ wa guka wakwa na mũgũnda wake warĩ harĩa gathima-inĩ. Koguo ndĩrenda wehere niĩ ngarĩme hau kĩ kandũ marũaga nĩkĩ. Icio nĩcio itũmi irehaga haro thĩinĩ wa bũrũri. Noguo tiguo president arenda. President arenda atĩ kũgĩe na thayũ mũndũ wothe aiguage na starehe na igua nĩ ũgũthurana ũgathiĩ ũgathurana ũgacoka gwaku na raugire wacoka gwaku ũkarĩa cabaci. Ũngĩkĩrĩa cabaci atĩ ũkĩmenyaga atĩ mũndũ wĩ haha arauga ndwagĩrĩirwo nĩ gũthurana. Na rĩu mũgũtwara gũgathiĩ memorandum igĩrĩ Meru kana gũgũthiĩ atĩa memorandum ya Pan African na memorandum ya Safari Park? Gũtirĩ na thĩna ona cingĩthiĩ igĩrĩ tondũ wa rĩrĩ ona makanitha mothe rĩ makoragwo me tofauti na mahoya nĩ mekaga atĩa nĩ makinyaga o andũ mekuga kĩrĩa megwĩka atĩa kĩrĩa mekwenda. Ona rĩrĩa BBI ĩrathiũrũrũka thĩinĩ wa bũrũri no ĩrathiũrũrũka rita ya kerĩ o andũ marathiaga magatwara memorandum yao arĩa angĩ magathiĩ magatwara memorandum yao arĩa nĩ magathiĩ gũ sort out. Major issue ĩrĩa tũngiuga twĩnayo andũ a Central Kenya na andũ a Mount Kenya region nĩ njũĩ kaingĩ ũngĩenda kũhutia ngoro cia andũ na noguo ateti mwĩkaga atĩ nĩ twĩkĩrĩrwo macani harĩa nĩ twĩkĩrĩrwo kahũa twĩkĩrĩrwo iria hau. Icio nĩcio ndeto iria ikoretwo ikĩarĩrĩrio makĩria. No major issue ĩrĩa we mheshimiwa wa Kiambu Town mheshimiwa Judy Njomo ũraigua piũ nĩ wega ĩrũgame na ĩtindĩkĩrĩrio na njĩra nene nĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa Mount Kenya region? Of course ũhoro ũcio wa ũrĩmi number 1 tondũ andũ aitũ nĩ akũrĩma na nĩ matuĩkĩte frustrated mũno. Iria rĩtirarehe mbeca, kahũa nĩ tagakuire, macani matiramenyeka kũrĩa marorete. Andũ aitũ rĩ mekũrora nako marĩgagĩra irio metha-inĩ atĩa gũtirĩ na mbeca, there is no money. Andũ aitũ nĩ a biacara citũ rĩ tũtiramenya kũrĩa irorete. Warora ma contract rĩ kũroka international farms nĩ ciroka kũruta mawĩra mothe. Kaũndũ gothe karekwo kadamu karenjwo hau njono he damu ĩrenjwo nĩ China ĩrenja. Mwathi na hau igũrũ hetagwo Gacoroba he damu ĩrenjwo nĩ China marenja. Mokaga makandĩka andũ ao macini ciao nĩ ciao indo iria maciothe maratũmĩra nginya thimiti mokaga naguo tũkarora kũ. Angĩkorwo ũguo nĩguo tũreka. Ũndũ wa mbere ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũ challenge nĩ mawĩra ma Kenya marutwo nĩ Kenyans.
mawira ma Kenya mahuthire material cia kuma Kenya tondu ngirora thiini wa the big four cia president undu wa mbere ni uhoro wa industrialization. Aiko industrialization ni turenda wika Kenya ri na twahe mucaina ka twahe mundu uri ungi ararehe thimiti kuma bururi wao ri na ukwenda iganda cia thimiti nigetha kiganda kiu kigaragare ri nikirehagirwo raw material iyo ri irenjwo ni a Kenya igacoka igakomborerwo kirori igakuo igatwarwo haria ikandika Kenya akupokera na ki twatuka thimiti ciragirwo kuu ri industry yo ni yakua na ndinakua ika yakua chain yothe andu marutaga wira nginya county government ile supplier mai kuu ona yaga wira ni tukunindi gwiciria muno na nderagia na PS umwe kiumia giki ngimuhe uhoro ucio ngamwira kwaje inyuĩ ta technocrats ni nyuĩ mũratuhĩtĩria gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe tondu ni nyuĩ mũra describe mawĩra marutwo ni foreigners. Taru Kenya Power and Lighting nĩrarũgamirio ni Public Procurement Oversight Authority ithondeke itungĩte tenda iria itu cirutagwo ni a Kenya agathiaga tũtingĩ twĩrĩ tũtatũ ucio agathiaga kilomita 1 ucio agaga kilomita 5 o handu makaheanagwo mawĩra ma mũthemba ũcio maracenjia ratuĩka last mile connectivity makoya korwo ta Central Kenya yothe ikanyitithanio na Meru na part ya kũrĩa Machakos igatuĩka nĩ tenda ĩmwe. Tenda ĩyo nĩgetha wĩke ũkerwo no mũhaka o mwaka wonanie atĩ nĩ ũrutaga wĩra wa bilioni 1 nĩ ũrutaga wĩra wa bilioni 1 Kenya no mũhaka wonanie atĩ for the last 5 years nĩ ũrutĩte mawĩra matatũ ta macio nĩ ku Kenya kũrĩ kwarutwo wĩra ta ũcio ũkona wĩra ũyũ ũbangĩtwo atĩ gũtirĩ mũkenya ũkũhota kũruta wĩra ũcio na nĩ ngũcokeria contractors ngatho tondũ nĩ marathire igoti-inĩ na mara approve atĩ nyamũ ĩyo nĩ discriminatory na ĩrarũgamio na ndĩna thoni mũno njiguĩte atĩ Kenya Power nĩ ĩrathiĩ court of appeal kwa-appeal ũhoro ũcio atĩ tondũ merĩtwo conditions icio atĩ nĩ gũkomberwo marakomberwo mbia. Yes, nĩ tũkombe mbia no tũtikendie our pride, tũtikendie bũrũri witũ, tũtikaheo na conditions. Rĩu gwĩkũra tũraririe na PS akanjĩra nĩ mendaga ona kũhe Kenyans wĩra no nĩ maremagwo tondũ Kenyans matiĩkaga atĩa matirĩkagia na akahe example atĩ he ngathĩ irakwo harĩa Thika Road nĩ wona haha Allsops he ngathĩ irakwo hau ĩyo ĩhetwo mũcaina nĩ kũrĩka ĩrarĩka akanjĩra ta compare ĩyo na ĩngĩheanĩtwo harĩa wĩteithie Thika o bridge nini ona gũkĩra ĩyo yambĩrĩirie na nĩ yekire atĩa nĩ yarũgamire. Ndĩramũria atĩrĩrĩ nĩ ũrorete terms cia contract tondu terms yugĩte atĩrĩrĩ wona waka nginya handũ hanarĩ ũrĩhwo nĩgetha ũhote gũthiĩ kĩ hau na mbere akauga ĩhĩ ona ũyũ ũngĩ atakĩrĩhĩtwo ngamwĩra atĩ gũkompea macungwa na ndimũ tondu kambuni ici ta rĩu ũngĩtuĩria kambuni ĩyo ya hau ĩkorwo onakorwo ĩna individuals kĩndũ 50 kana 60% ĩgũnĩtwo nĩ thirikari ya China. Koguo thirikari ndĩ na thĩna ona mwaka kũmũrĩha rĩ nĩ mwĩ nĩ mamĩkaga sure nĩ mahe guarantee iria ciagĩrĩire no marute wĩra ũcio wothe mũtarĩ mwamĩrĩha ndururu metagĩrĩre mbia na mwacerithĩria no makamũrĩhia interest na marega kũmarĩha mamũtware international court. Wawerũ ũcio hetwo wĩra wa hana rĩ tiga igoti rĩa Kenya ndatire handũ angĩoĩ wawerũ ũcio nĩ ũratinda agĩteta gũkũ tondũ arutĩte mawĩra na ndarĩhagwo nĩ ciuciragio igĩtwo pending bills na gũtirĩ kũndũ ũngĩtwara thirikari ya Kenya ucoke imagine atĩrĩ atĩ nĩ ekĩra mbia ciake ciothe nĩ anina rĩu na expect rĩu athiĩ akombe okĩigĩrĩre haha arute wĩra na ndoya akarĩhwo rĩ mũndũ ũcio kĩrĩa angĩka tu nĩ akinyie wĩra nginya harĩa agĩrĩire eterere nawe ũrĩkie obligation yaku wona warĩkia rĩ ũthiĩ na mbere. Koguo nĩ thirikari nĩ ĩtigaga kũheana wĩra ĩtarĩ na mbia ĩkaheana wĩra wĩna mbia. Contractors ya a China makũrĩtio gũtwo nĩ masupportĩtwo nĩ thirikari ciao mona wĩra thirikari ĩkamahe support ĩgekĩra mbia thĩinĩ wa wĩra ũcio makahota gũthiĩ na mbere. Nĩ tũgũcokereria ndeto ĩyo tondũ nĩ ndeto ya bata no mohoro marĩa maratũkinyĩra rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ atĩ mũteti wĩ gatũ kuma kaunti ya Kiambu Mheshimiwa Nginyo wa Kariuki nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩratũkinyĩra atĩ Mheshimiwa Nginyo Kariuki nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Mheshimiwa Nginyo Kariuki nĩ oĩkaine mũno especially ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ũkũririkana ona nginya TNA gĩthondekwo nĩwe warĩ na kĩama kĩu nĩ warĩ mwene kĩama gĩkĩ gĩacokire gũtua President Uhuru Muigai wa Kenyatta president wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ũmũĩ Mheshimiwa? Niĩ no nyende gũtũma ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya ona nindi kũmenyete ũhoro ũcio ndawĩiguĩra haha
wa muthuri ugwitwo nginya wa Kariuki ni murata wakwa, ni tuwaine at personal level, ni muthuri na ndarutira wira ria ndari biacara-ini, na ni muthuri ndirahete gitio, na no hoire Ngai amuhe uhuruko na he family yake hinya tondu waguo gugithiite. Muthuri uyu ni muthuri ureciragio uhoro wa Kenya, na maundu maya turaria ma ku unify Kenya niwe wari mbere gwika maundu macio. Ungiririkana hindi yo na kiama gia TNA, hindi yo gititagwo TNA, gitagwo the national kari undu agitaga undu gitagwo the national party of Kenya, kana kindu ta kiu, niwe manyitanite na Raila, na niwe weraga andu tutige kurora Raila ta mujaruo, tutige kurora Raila ta ki, tumurore ta mu Kenya, tondu uguo niguo tungihota kunyithania Kenya. Na ni arutire wira ucio muno no kimu cost tondu ndahotire kuwini gite kiria arugamite, tondu andu mamuonire ta aegemete muno mwena ucio. Tarora uguo niguo turageria gwika muthenya wa umuthi. He was ahead of his time, ari mbere muno ya mahinda make. Muthuri ugwitwo nginya wa Kariuki, nie ndi thukuru ndi form 6, either form 5 or form 6, ni nguririkana ni kwari na campaign, na ni ekaga campaign thiini wa area ya Kiamba, na ni okaga nginya cukuru na agatwariria. Ni mundu wari na woni wa nambere. Unfortunately ndahotire guthii through tondu nginya mwana kene ndirikanaga ndi primary school, I think I was the standard 7, no arugamite githurano kingi, ni arugamite maita maingi muno na ndanauma athiete through. Muthuri uyu ni ungiramukorire maharambe-ini ma uthii wa na mbere, muthii wa na mbere ni ku participate muno maharambe-ini. Muthuri uyu ni muhori golf uri utari wona, uyu na Njenga wa Karume no matwarithanio aria meragwo from Chaku to Gold. Uyu ari kadi, niwe wakuagira thungu mihuko ya golf, makihura golf kuria Kiambu, na ni umwe wale mambiririe kirabu kia golf kia Dumberi, na niwe Dumberi is a unique club thiini wa thi, gutiri kirabu kingi ta golf kia golf ta kia Dumberi, ati ni mekuroka magathaka golf rucini na marikangie na hinya nigetha guthakwo football. Nikio etagwo St Andrews ya guku. Ari umwe wale mambiririe kirabu kiu, na ni umwe wa andu aria matumite andu a Kiambu makoro ni athaki golf muno, to ni amonirie njira. Koguo muthuri uyu aumite kuma gutuika kadi nginya haria akinyite riu, ati ni mundu wina migunda minene, ni mundu wina mabiacara manene, ni mundu wina mikawa, ni mundu wina manyumba guku Nairobi, ni mundu umite kuraihu muno, na ni mundu uratuonia ati ndukae kwirora haria umite, rora kuria urathii. Ngai aromuhe uhuruko wa tene na tene. Ahuruke thayu, na nĩ ngũririkana nĩ tũwaine wega mũno, ona akĩgeria gũkorwo akĩnyitithania ahũri a biacara a gũkũ Nairobi. Kĩama arĩ nakĩo ndikũririkanagia etagwo atĩa, no tũkuga pole kũrĩ famĩlĩ yake yothe, ona ningĩ arata, ona ningĩ aikari a kaunti ya Kiambu na arĩa mararutithanagia wĩra na Mheshimiwa nginya Kariuki. Tũkĩrĩkia rĩu Meru ũkwĩra andũ atĩa, tweterere atĩa mũthenya wa Saturday mwena wa Meru? Nĩ tũkorwo na mwĩhoko kana rĩu twanjia kuona mbĩtĩka ĩno tũkue ngoro kana twĩke atĩa, kana gĩkũyũ tuge atĩa? Tũtingĩkua ngoro tondu tũtingiuga tondu mĩcemanio ya kũharĩria rĩ, hihi tiga nĩ ĩrĩa tũramenya rĩ, nĩ ũkorwo na mĩcemanio mĩingĩ mũno. Twatarigwo kũrinwo no macemanie mauge tũkwenda kĩna, arĩmi no macemanie mauge tũkwenda kĩna, to mũhaka memorandum ĩneanwo ĩmwe. Aca, no nĩ gũkoragwo na maũndũ marĩa makataga across, kana we wĩ mũndũ wa faith based, kana wĩ mũrĩmi, kana wĩ mũbiacara, he maũndũ mamwe makataga across. Ta rĩu ũndũ ũmwe ithuĩ tũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, tũrenda kura mũndũ ũmwe, kura ĩmwe, ciringi ĩmwe. Ũgwĩta kuga atĩa? Ũtonga wa bũrũri ũgaywo kũringana na population, ũtongoria wa bũrũri ũgaywo kũringana na population. Tondu riu ni ndi mubunge wa Kiambu ri, ndina andu a guthura andu 120 registered voters, orote gutara population ira turekire ya last year. Haya, ugathii ugakora atiriri, ndirathii ngacinda na mubunge ungi constituency yake ina andu 30. Is that fair?
na twathi guthura bill thiini wa bunge ri riria ndoya guoko guo ndathurana ri ni ndathurana na kura 100,000 ria 20 na kiora mwenzangu riria guoko guo ri na kiathurana na kura 30,000. That is not fair representation. Ithu tukwenda representation area sensitive to population. Na nä å kå ririkana Garissa na å rä a maraugire atä nao mekwenda representation yao ithimwo na kilomita ona gå tirä kwaiwä ka kå kana kå thä inä wa thä atä representation ithimagä na kilomita. Representation ithimagwo na andå nä aigana acio å rathiä kå represent. Koguo å ndå mwe we are very very keen about is one man one vote one shilling. Nä getha twathiä bunge rä tå kamenyaga atä rä rä tå rathiä Wanjikå mwe ara represent ni andu maigana. I mean mundu umwe ara represent Wanjikå maigana ona, because that is the fairest thing to do. Nigetha andu othe makaiguaga ati ni ma representetwo uria kwagiriire. Good, thank you. Nä ngatho må no. Karibu sana. Asante sana. Nä ndeto tå gå thiä na mbere na kå rå mä rä ra. Nä ndeto tå kwenda kå igua memorandum ä rä a ä gatwarwo kå rä a mwena wa Miario nä gakorwo ä kuä te wendo wothe wa må gä kå yå ona andå a Mount Kenya othe arä a maikaraga gä tarå-inä gä kä kä a Mount Kenya. Mheshimiwa, thank you very very much. Karibu sana. Haya, nake Wangeci wa Kariuki nĩ ũkũrũmĩrĩra nĩgetha tũtirithie itĩna rĩu rĩngĩ. Niĩ Njogu wa Njoroge na Nyawĩra ngũcoka rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka mashinani matũũra maitũ kũrora ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ndũgathiĩ haraihu, ikara o mĩtambo-inĩ ya Kameme TV.